Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thĩinĩ wa Thama 33 mũraini wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩraga wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wĩ Ngai, nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia Ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Caitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma kanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda maya ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩ haha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya ma lala salama matingĩhoya hamwe. Na nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku o na rĩ. O naguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku o na rĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno, no ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, twĩrute maya na mangĩ maingĩ. Nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mũigua tha maũndũ-inĩ mothe. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ wĩ mwega. Nĩ ũteithĩtio nĩ Ngai na ũkamenyererwo nĩ Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na nĩ ndeithĩtio nĩ Ngai na ngamenyererwo nĩ Ngai. Ũteithio witũ umaga kũrĩ Jehova ũrĩa arĩ we mũmbi wa igũrũ na thĩ. Hinya witũ umaga kũrĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwĩhoko witũ ũkoragwo arĩ ũtatũ mũtheru. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ marĩa tũteithĩtio nĩ Ngai agatwĩhokera mo niĩ nawe, na nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarithia wĩra ũyũ wa Ngai na mbere. Wĩra ũyũ no wĩcirie nĩguo ũkoragwo wĩ nywee kũruta, no nĩguo ũkoragwo wĩ mbara nyingĩ. Nĩguo ũkoragwo ũrĩ thũ nyingĩ, nĩguo ũkoragwo ũrĩ ahotomia na ahunithia aingĩ. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. O harĩa ũrĩ, arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amũiguĩrĩre tha mũno, na ũhotani wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Tũkĩnyitanĩra na tũgĩtungata hamwe, tũgĩtwarithia wĩra ũyũ wa Ngai hamwe, nĩ wega tũikare twĩiguĩte na twĩmenyete na twĩtaũkĩtwo. Nĩ njũĩ watinda kũndũ gũtiganĩte na niĩ ndatinda kũndũ gũtiganĩte, no nĩ tondũ wa tha cia mwene ũhoti na mwene hinya na mwene riri atũgomithania tuge nĩ thengio. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Twakwambararia nĩ tondũ wa wega waku na ũtugi waku. Nĩ ũtũĩ na marĩtwa maitũ, na nĩ ũĩ gĩtũmi kĩega na kĩiganu kĩrĩa gĩtũmĩte ũtũige muoyo. Nĩ ũĩ kĩrĩa gĩtũmĩte ũtwĩhokere maũndũ marĩa ũtwĩhokeire. Twakũhoya tũteithie kũmamenyerera, tũhotithie kũmagitĩra, tũhotithie kũruta wĩra ũrĩa wĩ waku. Eheria ũrimũ thĩinĩ witũ, ũhande roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Na ũũgĩ ũrĩa tũrenda to ũũgĩ tu, nĩ ũũgĩ ũrĩa wa ma, ũrĩa ũrekagĩrĩria kũrĩ andũ arĩa wendete. Nĩ ũtwĩhokeire mũthenya ũyũ, nĩ tondũ we nĩwe thayũ witũ. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ, gũkorwo tũgomanĩte twĩ niĩ na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana. Ũgatwĩhokera gũkorwo tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũnyitĩrĩire na moko maku. Tondũ korwo nĩ andũ makĩnyitĩrĩire na moko mao kĩngĩanathira na kĩngĩanabacana, mangĩanagĩtiganĩria, mangĩanagĩthinĩkania, no tondũ nĩwe ũkĩnyitĩrĩire, nĩ thengio Ngai. Nĩ ngenete nĩ kũmenya nĩ ũnjũĩ na marĩtwa makwa, na nĩ ũĩ ndungata ici ciaku o mũndũ na marĩtwa make. Ndũkanae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ Ngai, no tũrathimĩre tu wĩra wa moko maitũ. Tũririkane tu no tũhotanĩre. Eheria roho wa rũmena thĩinĩ witũ na rũthũro, eheria roho wa njukũ na rũitho, nĩgetha tũhote kũrũgamia wĩra ũrĩa wĩ waku. We wĩtagwo Ngai. Jehova, ndũkanareke tũhoe mahoya magarie kana mahoya mahotomu, nĩ tondũ wa ũiru, nĩ tondũ wa rũthũro, nĩ tondũ wa rũmena. Wĩ Ngai ũtoragia ici ciothe, nĩkĩo tũrakũinamĩrĩra tũkoiga wĩ mũtheru. Jehova, ndũkanareke tuorote arĩa magariũranaga na ithuĩ, tondũ wĩ mũrũi mbara njorua. Kiugo gĩaku kiugĩte gariũrana nao, ithuĩ tũtingĩmorota, no twaririe kĩrathimo kũrĩ thũ citũ. Twacihoera hwaĩ-inĩ ũyũ, na twaria kĩrathimo nginya kũrĩ thũ cia wĩra waku, arĩa ũmbĩte na moko maku. Nĩ rĩũmba rĩaku, nĩ wĩra wa moko maku. Wĩgocithie Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, wĩonanie mwene ũhoti. Ũtwĩrĩte tũhoyagĩre thũ citũ na tũciendage. Jehova, ũcio nĩ mũgambo waku, nĩ kiugo gĩaku, wĩ mũtheru na wĩ mũthingu. Ririkana athuri aya nĩ matinda moimagarĩte na atumia na anake na airĩtu, na matinda mĩhang'o ĩtiganĩte. No nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, Ngai nĩ ũmamenyereire na ũkamehokera o mũndũ harĩa hamwagĩrĩire. Nĩ thengio mũthamaki nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũnjĩhokeire. Wĩgocithie naguo nĩ waku nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Maitho ma mũndũ, Ngai wakwa mwathani wakwa, mationaga ta maku. Meciria maitũ matiganĩte ta thĩ na igũrũ. Mĩbango itũ ndĩkinyanagĩra ũtarĩ ho, we Ngai wa igũrũ. Nĩkĩo ndakwambararia na ndagũtũgĩria mũno, na ndakwĩnyihĩria mũno. Nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, na wĩ mwĩhoko mũnene harĩ ithuĩ. Tũkĩambĩrĩria hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo. Nĩ thengio nĩ kũnjĩhokera wĩra ũyũ, nĩ thengio nĩ ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, wĩra ũyũ ũrute arĩ niĩ ũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ririkana ndirĩ mwega maitho-inĩ maku, ndirĩ mwega maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, ona ndingĩthera Ngai kĩgongona kĩa ma. Ririkana ndĩ mũndũ wa methahia, no tondũ wĩ Ngai na thakame nĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, thambia tu na ũnjiguĩrĩre tha na ũtherie. Na ihoya rĩakwa nĩ ndũkananyume muoyo wa tene na tene. Ngai wakwa mwathani wakwa, twĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndũkanae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ. Wĩra ũrĩa ũgũtwĩhokera nĩ tũkũruta, kũrĩa ũtũtũmĩte nĩ tũgũthiĩ, kũrĩa wandĩkĩte na kĩara gĩaku na ũkanjatha ũkanjĩra nĩ gũkũ na kona ĩno na ĩno, ngagũtĩĩa tondũ wĩ Ngai. Ndigũteng'era, Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, ngũthiĩ ũrĩa ũgwathana. Hũthĩria wĩra ũyũ na mũrutĩre wa wĩra ũyũ, tondũ tũtwaranaga na mena Kristo, tũtwaranaga na arĩa metuaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tio, tũtwaranaga na andũ Ngai kĩgongona kĩa ma mehumbĩte rũa rwa ng'ondu, no nĩ ngarĩ. Ngai ruta wĩra ũyũ arĩ we, ruta wĩra ũyũ arĩ we, heana ũũgĩ wa kũruta wĩra ũyũ arĩ we, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩgongona gĩa Theophilus Church handũ kĩarũma, kĩgongona gĩa Theophilus TV harĩa gĩkinyaga, ona tũkĩambĩrĩria mũthenya wa rũciũ kũingĩra Signet. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, kũrĩa guothe tũgũthiĩ, we nĩwe mũruti wa wĩra, we nĩwe mwĩhokeku, we nĩwe mũigua tha, na we nĩwe mwene ũhoti. Nĩ njetereire kuona wĩra ũrĩa ũtũharĩrĩirie. Ngai njehereria andũ a rũitho, njehereria andũ a rũmena, njehereria roho wa ũiru, njehereria roho wa muku, njehereria roho wa kũharagania, nĩgetha wĩra waku kĩũmbe ũrutĩke. Garũra meciria marĩa mathũku marĩ na andũ, garũra ngoro njũru iria irĩ na andũ, wĩhonokerie andũ aku. Gĩtugĩ gĩkĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ harĩ na ũrĩa wĩhokeire. Gĩcurio tawa ũgwate ũkinyĩrĩre andũ othe, na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya, nĩ njetereire kũigua mũgambo waku. Mwathani, twakanĩrie tawa tondũ twĩ nduma-inĩ. Mwathani, mũrĩkĩra makinya maitũ nĩ tondũ nĩwe Ngai witũ. Ithuĩ nĩwe tumĩte thutha, tũtikũhoya mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra ngai cia mũkoroko, tũtikũinamĩrĩra ngai cia muku, tũtikũinamĩrĩra ngai cia rũthũro, tũtikũinamĩrĩra ngai itaiguaga, tũkũinamĩrĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtigwĩtĩkĩra kuonerwo aria kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Tũtigwĩtĩkĩra kũiguĩrwo, nĩ ithuĩ tũkwĩiguĩra mũgambo waku. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhete roho, no, roho mũtheru na ũmenyo na ũtaũku. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa kiumia gĩkĩ mũthenya ũyũ, twĩ moko-inĩ maku. Ririkana mahoya ma Kawangware mũthenya wa Friday, me moko-inĩ maku. Heana ũhotani na njĩra ĩrĩa ũkwenda kwĩgocithia nayo. Arĩa ũthurĩte na ũkamũra nĩ ũthurĩte, na arĩa wĩtigĩirie nĩ ũmarũagĩrĩra mbara. Mũthenya ũyũ wĩ moko-inĩ maku, ngĩenda kuona hinya na ũnene waku, tondũ wĩtagwo Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ, tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ atwarane hamwe na inyuĩ, na atwarane hamwe na ithuĩ. Na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ maũndũ-inĩ mothe. Hũmũka nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa watinda thĩinĩ wamo. Hurũka na ũ relax. Ndũkone tondũ ndũnatoranĩrio ũmũthĩ ta ũtagatoranĩrio rũciũ. Ndũkone tondũ hihi ndũnona kĩrĩa ũgwethaga ũmũthĩ ta Ngai ariganĩirwo nĩwe. Ngai ndariganĩirwo nĩwe. Ngai nĩonire wanengerwo ũmũthĩ, he handũ ũkũgerera hatoima hega. Na rĩu tondũ nĩwahataũkwo rĩ, nĩũkanengerwo rũciũ. Kĩrĩa ũkwĩriragĩria nĩũkanengerwo rũciũ. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, na Ngai nĩamwendete. Na ndĩrona kĩndũ kĩega ta kwendwo nĩ Ngai na kũirigĩrwo nĩ wega wa Ngai. Thũ ona ingĩgeria itingĩkũnyita, ũru ona ũngĩgeria ndũngĩkũnyita, tondũ wĩ mũirigĩre nĩ wega na ũtugi wa Ngai na ũgitĩri wa Ngai. We wĩ mwana wa kĩrathimo, wĩ mũtumia ngatha, wĩ mũthuri mwĩhokeku, wĩ mũthuri njamba, na maũndũ mothe me igũrũ rĩaku nĩ Ngai ũkũrekereirie. Ngai akũririkane mũno. Ngai akũhotanĩre hamwe na nyũmba yaku, na Ngai witũ akwambararie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ njũĩ nĩ ũgitĩrĩtwo nĩ tha cia Ngai, na Ngai agagũkirĩrĩria mawathe-inĩ maingĩ, agakwĩhokera mĩhũmũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩgetha uge nĩ mũtheru. Bwana asifiwe sana. Kwaya gũkorwo harĩa watinda watinda ũng'ũrĩkĩte, watinda ũrakarĩte, relax. Amba ũrekie marakara macio, amba ũmaige thĩ ta nguo ndembũkangu, rekia kĩeha thĩ ta nguo ndembũkangu, wambe wĩgwatĩre kĩrathimo kuma kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ matũkũya nĩ maki, marakara nĩ maki, marakara nĩ mũtino. Mwĩtĩo nĩ waki, mwĩtĩo wa mwĩrĩ. Ũgakua rĩ we? Ũgakua rĩ? We wĩtĩire ũũ, we wĩgũthire gĩthũri ũũ, ka wĩna mathaa na ndagĩka na thikũ cigana ũtigĩtie maitho-inĩ ma Ngai. Ndwĩnyihĩrie Ngai na wambararie Ngai. Ndwĩnyihĩrie Ngai na ũtũgĩrie Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũcio ũrehĩtĩra rĩ, mũndũ ũcio ũrehĩtĩra rĩ, nĩwe wamũmbĩte. Mũndũ ũcio ũkũrakarĩtie, ũraigua kũrakarĩtie rĩ, no ngarĩ we wamũmbĩte. Uga aca ti niĩ ndamũmbĩte. Mũndũ ũcio ũkũrakarĩtie ũkaigua atĩ ũramuona nginya ũkaigua ta ũraira ngoro. Tigana na andũ ene. Bwana asifiwe sana. Tigana nake. Ĩta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ andũ aigana manakinyia marakara 100% marakarĩtio nĩ nyamũ cia gĩthaka. Mũndũ ũcio ũkũrakaragia ũgakinyia igana na ũkoina na ũkamwĩhĩtĩra, ũkoiga nĩ egũgwĩtĩkia, akuonete ũtukũ, nĩ mũkuĩre onake mũtharaba-inĩ. Na nĩguo maandĩko ma Ngai moigaga. Nĩguo Ngai erire Gideoni, Gideoni, wamakio nĩ kĩ mũrata? Nĩ kuona tũmũndũ tũrĩa wanengera nĩ tũmũndũ 300, 300, na nĩ tũmũndũ tũhunyũku. Kwanja rĩu gaka kamwe nĩ gaceke gakuhĩ, ndũĩ kaba ũkorwo wĩ mũceke mũraihu. Bwana asifiwe sana. Gaka nĩ gaceke gakuhĩ, kahana kabirikimo, rĩu niĩ ndiramenya nĩ ũhoro ũrĩkũ ũyũ. Haleluya. Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Gideoni, andũ arĩa ũrathiĩ kũhũra rĩ, niĩ nĩ niĩ Ngai wao. Bwana asifiwe sana. Na andũ aya ndathura rĩ, niĩ no niĩ Ngai wao. Haiya, oh, nĩguo gũthiaga. Ũguo niĩ ndĩ wa Ngai na thĩ ĩrĩa yakwa nĩ ya Ngai. Ndũkage kũruta wĩra nĩ marakara ma mũndũ. Ndũkanarute wĩra na meciria mathũku. Ndũkanarute wĩra na ngoro nditũ, no ngarĩ we ũkĩyũmbĩte, no ngarĩ we ũkĩigĩte muoyo. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũcio ũkũrakarĩtie biũ na ũcio ũragwĩkania ũguo aragwĩkania rĩ, tamenya nĩ mũkuĩre mũtharaba-inĩ. Nĩ mũkuĩre mũtharaba-inĩ. Arabu rĩ, Ngai nĩ amũĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ ũcio ũgũthiĩrĩire agagũthiĩrĩra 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 wĩra-inĩ. Bwana asifiwe sana. Agagũthiũrũra agagũthiũrũra ũkaga thayũ. Tiwe mwenewe. Mwenewe nĩ Ngai. Simei aciarĩtwo nũ? No mũthuri na mũtumia na magĩkũngũiya makiuga nĩ maciara kahĩĩ, matiũĩ nĩ kĩhĩĩ gĩa kũruma mũthamaki. Ĩ nĩwe ndũmenyaga mwana waku agakorwo kĩ? Nĩwe no akorwo e mburoga. Ndwĩnyihĩrie Ngai, ndwambararie Ngai. Mwathani arogocwo. Tũgĩciarĩte tũkĩrĩ na ciana tũtakĩũĩ ciana cigakorwo kĩ. Ahota gũgakorwo nĩwe kĩmũndũ kĩrĩa na tondũ nĩkĩũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ gĩciarĩirwo nyũmba-inĩ ya maguta. Kĩraikia mĩguĩ ya kũruma mũthamaki nĩ Simei, no ndũramenya. Gideoni mũndũ ũgwĩtwo Daudi ahoreririo, atiga tiga tigana nake, tigana na Simei. Nake akiuga, hĩ, kwaya gũkorwo nĩ Ngai ũrekereirie ihinda ta rĩrĩ nĩgetha nyonanwo naniĩ. Kwanja amwĩraga ũka ũka na gũkũ we ngũtambure mũthamaki ũyũ tũrumi tũru. Tiga gũkua mũndũ. Njĩra ĩrĩa tũragerera rĩ, na ĩrĩa ngereire rĩ, by the way tũtingĩiganĩra tũrĩ erĩ. Ndĩraiganĩra niĩ ndĩ gĩthirĩ ndĩ nyiki wa nding'ũri. Ndiraiganĩra na nyũmba yakwa na bamĩrĩ yakwa. Ndiraiganĩra na andũ aitũ. Ndiraiganĩra niĩ na ngoro yakwa na iru ndĩrathiĩ gũturia arĩ niĩ. Maitho-inĩ ma baba. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa ũgũtaũkwo nĩ njĩra ĩrĩa ũnyitĩte nĩ yaku wĩ wiki, na maru marĩa ũgũturia nĩ maku, nĩ ũkũiga mĩrigo othe we, nĩ niĩ ndera we. Marakara tiga. Tigana na marakara. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũng'ũrĩka ũraigua ng'ũrĩkĩte mũno? Ũkaigua ta ũtekũingĩra online ũmũthĩ nĩ kũng'ũrĩka? Nĩ thĩna waku. Wĩ mwĩte na wĩ mũthure nĩ caitani ũrakũhĩngĩca. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ mũũgĩ rĩ, ona rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo mũthamaki Suleiman, mũrũ wa ithe haha ũnyite mũno, wetagwo Adonija. Kiugo kĩa Ngai kiugaga agĩcokanĩrĩria andũ na akiuga nĩekwĩgaĩra na nĩekwĩyoera ũthamaki wa ithe Daudi. Na Daudi ndakuĩte na Suleimani arĩ o muoyo. Na nĩ maciaranĩirwo na mũndũ ũgwĩtwo Suleiman, nĩ mũrũ wa ithe. Na agĩcokanĩrĩria andũ na akĩmeta na akĩmaruta ndegwa iria andũ mararugĩrwo cia kambĩni ũmũthĩ. Akĩmera nĩ ndĩrenda gĩtĩ kĩrĩa na nĩ niĩ mũthamaki wa Isiraeli. Na gĩtĩ kĩrĩa ndĩna bata mũno nakĩo. Na niĩ ona mwahe gĩtĩ, we ũgatuĩka gavana wa mũtitũ, we ũgatuĩka gavana wa atumia a ndigwa, we ũgatuĩka gavana wa ciana cia ndigwa, we ũgatuĩka seneta wa kũiya mĩgũnda, we ũgatuĩka we nawe waigua gekĩtie kũheo rĩ, Na nĩ ũyũ ũthamaki ndũngĩhĩtia, haha ũnyite mũno. Ũthamaki ũrĩa woĩkaine rĩ, ndũngĩhĩtia nyũmba-inĩ ya Daudi. Ũguo nĩ kwamenyekaga ũyũ angĩkorwo nĩ mũriũ, nĩ mũrũ wa ithe wĩtagwo Adonija. He, ũthamaki wĩ kwao. We, take tume njamba ĩno thutha. Bwana asifiwe sana. Makĩruga iruga rĩarĩ inene mũno, makĩrĩa na makĩnyua. O harĩa mũthamaki Suleimani akomete ahurũkĩte rĩ, agĩtwarĩrwo ndũmĩrĩri. Na haha ũnyite maandĩko ũrĩa moigaga, ĩtanakinya rĩ, nĩ yambire gũkora nyina wa Suleimani agĩthiĩ kũnegenia mũrũme. We mũthuri, maũndũ ma thuri manakũra rĩ, maũndũ ma thuri matime. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone atumia aingĩ nĩ mahotaga kũnegenia athuri ao makũra. Tondũ rĩrĩ, woigĩte atĩrĩrĩ, na nĩ nyonaga, no ũmenye arĩ mwarĩ wao. Nĩ ũmenyaga nyina wa Suleimani arĩ mwarĩ wao. Nyina wa Suleimani arĩ wao, etagwo atĩa nyina wa Suleimani? Agĩkora mũndũ ũgwĩtwo Daudi, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, we mũthee we rĩ, magego nĩ mathira, maniũrũ nĩ macokanĩrĩra, matũ ndũraigua, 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 mũrũguo Adonija, na woigĩte ũthamaki, woigĩte ũthamaki wĩ gũkũ gwakwa mũciĩ. Niĩ mũtumia ũrĩa waku wendete. Bwana asifiwe sana. Ta ndirikania Suleimani arĩ nyina wa Suleimani etagwo atĩa, nĩgetha ũnyite ũrũme ũrĩa warĩ na nyina. Bwana asifiwe sana. Akĩmwĩra Adonija rĩ, rĩu nĩ akĩgarũrĩte thirikari. Suleimani agĩcoka akĩnyita ũhoro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wega ũkarora mũndũ akĩaria imĩte kĩhumo-inĩ kĩrĩkũ. Ta rĩu mũndũ ũciarĩtwo nĩ gĩthirĩ kĩroho gũtakĩrĩ mũndũ wĩ guoya. Ti andũ aingĩ me guoya. Ona ciana iria njiarĩte ciĩ ũrũme ta kĩgi cia kĩroho, matihutĩkaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo nake mũka wa mũndũ ũgwĩtwo Daudi no nginya angĩathire na ũrũme. Onete maũndũ aka, onete maũndũ akamenyera. Rĩu agĩthiĩ kũnegenia Daudi. No ihinda rĩu rĩ, kiugo kĩa Ngai kiugaga rĩrĩa Suleimani anyitire ũhoro na Adonija akĩmenya mũthamaki Suleimani nĩ anyitĩte ũhoro, kiugo kĩa Ngai gĩtũtaragĩria wega gĩgatwĩra Adonija amenya nĩ ekũragwo, ateng'erire agĩthiĩ akĩnyitĩrĩra hĩa-inĩ cia kĩgongona. Na hĩa icio ciakagwo na thahabu na mĩtĩ ya mĩthengera, mĩtĩ ya goro mũno. Bwana asifiwe sana. Agĩthiĩ akĩnyitĩrĩra hĩa-inĩ cia kĩgongona. Mũkinyia wa riboti rĩ, agĩcoka kũrĩ Suleimani o ũrĩa wamwĩrĩte, ĩhĩ, mũrũ wa thoguo rĩ, nĩ ateng'era na nĩ anyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũcokirie wega, Ngai amũrathime. Suleimani akĩririkana, haha ndĩrenda ũnyite mũno, akĩririkana ndirĩ ndĩraikarĩra gĩtĩ atĩ nĩgetha kĩgongona kĩnjarĩrĩrie. Na ndoraganĩra kĩgongona-inĩ baba atakuĩte, njite thakame kĩgongona-inĩ tondũ arĩ na ũũgĩ wa Ngai, nĩngũthira, nĩngwĩnina tene. Nĩngwĩnina tene. Bwana asifiwe sana. Akĩgĩa na ũũgĩ wa Ngai akĩmenya ii watho wa Isiraeli nĩ wĩtĩkĩrĩtie kũraga mũndũ arumĩte mũthamaki na ehĩtie mũthamaki. Watho wa Isiraeli nĩ wĩtĩkĩrĩtie kũnina na nĩ wĩtĩkĩrĩtie kũharagania. No niĩ ndirĩ ndĩranyita gĩtĩ-inĩ wega, ndirĩ ndĩrathigĩria gĩtĩ wega gĩa ũthamaki. Wona ndambĩrĩria kũgera ngero rĩ, kĩgongona-inĩ rĩ, Na kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo na nĩho ndĩrahoire ũũgĩ rĩ, ambire kwarĩria ngoro yake na meciria make nĩguo nyonaga. Akĩĩta kamũcemanio, akĩmenya niĩ ndikũraga nyũmba ya baba, ndigũita thakame nyũmba-inĩ ya baba nĩ ũndũ wa ũthamaki. Bwana asifiwe sana. No andũ matiataũkirwo, hihi angĩ monaga tarĩ guoya Suleimani arĩ naguo, no akĩmenya nĩ ngũrũĩrĩra ũthamaki wakwa, nĩ ngwĩkinyĩra na kwaga gũita thakame, ndikanage gũkinya gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, njage gũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ gĩa ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Akĩgĩa na roho wa ũũgĩ, agĩtũmana akiuga Adonija nĩerwo athiĩ aharũrũke. Na hĩndĩ ĩyo mũtugo wa Isiraeli warĩ wanyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona ndũngĩũragwo na ndũngĩninwo, no mũthamaki angĩoigire ũninwo nĩ ũkũninwo. Akiuga thiĩ mwĩre Adonija aharũrũke na oime kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nake agĩcokia ũhoro, thiĩ wĩre mũthamaki Suleiman atĩ ona ndaharũrũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ na ndarekia hĩa cia kĩgongona ndenjũraga. Mĩhĩtwa ya Isiraeli nĩ mehĩtaga na njuĩrĩ cia mũtwe, na nĩ ndĩgũtarĩra mĩhĩtwa ya kĩmwĩrĩ ya Isiraeli nginyĩtie rĩu ĩna kũmenya, no nĩ gũtuĩria ndĩratuĩria. Bwana asifiwe sana. Akiuga thiĩ ũmwĩre ona rũcuĩrĩ rwake rwa mũtwe gũtirĩ mũndũ ũkũrũhutia. Wa mbere, ndaitire thakame ihinda rĩtarĩ ikinyu, ndonũhire mũrũ wa ithe mũndũ ũgwĩtwo Adonija ona amwĩkĩte ũru, ona amuoeire ũthamaki ndamuorotire. Akiuga nĩ arekwo athiĩ, no akĩmenya ndoragana itarĩ ndĩraikarĩra gĩtĩ wega, na nĩ nyonete iherithia rĩrĩa baba Daudi aherithĩtio nĩ Ngai, na nginya Daudi ũyũ ũranengera ũthamaki nĩ agiririo nĩ Ngai gwakĩra Jehova hekarũ. Akĩũhĩga akĩmenya ngũtua mĩtĩ ya gwakĩra Jehova hekarũ na neane indo ciothe cia gwakĩra Jehova hekarũ, no niĩ ti niĩ ngathiĩ gwetha mũthingi, no ũkenjwo gwakwa. Bwana asifiwe sana. Akĩgirania na gũita thakame. Ũreciria nĩ Adonija igana me thĩinĩ wa makanitha, ũreciria nĩ Adonija igana me thĩinĩ wa mĩciĩ mendaga gũkũgarũranĩria mũtũrĩre, tondũ Adonija no nginya akorwo mũndũ wĩ hakuhĩ nawe. Mũndũ ũrĩa wĩriragĩria maũndũ marĩa wĩkaga nĩ mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe. Mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũkũng'aũrania raithi nĩ mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe, na etane iruga rĩa nyama. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩwe mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe, nĩwe Adonija waku, na nĩwe ũkamenyaga Adonija waku. Na maadonija marigithathi mao maingĩ nĩ monjaga tondũ wa kũnyarara na kũira wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Adonija nĩ maitangaga indo, ũguo Ngai akwehererie roho wa Adonija, tondũ ũkoragwo ũkĩenda kũ prove wrong kũrĩ andũ, kwĩ prove wrong. Mũkũrĩa na mũnyue mwĩtĩkie ndĩ njamba, tũkũrĩa na tũnyue na tũtigũthure Adonija. Ithuĩ ũrona haha, ithuĩ kwanja tũrĩ akari, twĩtagwo rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, tũrĩaga ugali gwa gĩthirĩ, kura kwa Wangari wa Kuria. Bwana asifiwe sana. Ũreciria nĩ maroho maigana ma Adonija mendaga gũkũgaya wĩ muoyo? Ũreciria nĩ maroho maigana ma Adonija mendaga gũkũng'aũrania ũikare thĩ flat na ndũkamũkĩre kĩrĩa gĩ gĩaku? Ũreciria nĩ maroho maigana ma Adonija mendaga kweheria njata yaku? Nĩ ma Adonija meheragia njata nginya ya ciana ciaku. Bwana asifiwe sana. Ĩĩ, Adonija nĩ ũcio ũkomaga gĩthũri-inĩ gĩaku kĩciaragwo, nĩgetha maandĩko mahinge thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika na thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo. Andũ arĩa mangĩgũthirikania mũno na mangĩkũgũithia mũno nĩ andũ a nyũmba ya mũndũ kĩũmbe na andũ arĩa moĩ kĩrĩi gĩaku wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Maadonija nĩ maingĩ marĩa makũrigicĩirie we, na nĩ wega kũmenya Adonija waku arĩaga kĩ, anyuaga kĩ, ehumbaga kĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega gũtaũkwo nĩ Adonija waku, na nĩ mũitangi Adonija agathira, tondũ iruga rĩu rĩothe arugithĩtie na ng'ombe icio ciothe athĩnjithĩtie ciarĩ cia tũhũ, ilikuwa ya bure. Ũguo no njĩra ya kũpunguza indo ciake. Andũ makarĩa, makahũna, makanyua ndibei, makeitĩrĩria mũtwe, indo cia Adonija ikanyihanyiha. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ ũrĩ wamenya we wĩ mũrũ wa ithe na Adonija. No ũkorwo Adonija waku nĩ mũrũ wa thoguo, no akorwo Adonija waku nĩ brother yaku kana sister yaku ũrĩa wendaga gũkũharagania, no akorwo Adonija waku nĩ your brother in law, your sister in law, no akorwo Adonija waku nĩ andũ arĩa magũkuhĩrĩirie mũno mũciaranĩirwo nao, nĩ Njũgũna witũ na Karanja witũ. Bwana asifiwe sana. No ũkorwo Adonija waku nĩ mũthuri ũcio waku, nĩ mũtumia ũcio waku. Ta hinga maitho ũguo hingũrie ũrore wone Adonija waku nĩ ũkũmuona arũgama mbere yaku, uge o we nĩwe Adonija wakwa. Ũreciria biacara yaku ndĩkoragwo na Adonija, wendaga kũmĩng'aũrania na wendaga kũmĩgwatĩra. Tiga biacara ĩno. Wona mũciĩ ũcio ũikaraga nĩ kũrĩ mũndũ wonaga akawĩrirĩria. Nĩwona mũtumia ũcio waku na mũthuri ũcio waku nĩ harĩ na maadonija ma athuri na atumia, mona mũtumia waku makamwĩrirĩria, mona mũthuri waku makamwĩrirĩria. Nĩ maadonija, nĩ maroho ma Adonija, na marugaga iruga inene na rĩkoragwo rĩrĩ rĩa njacĩ na kwĩganithia, na mĩario yao nĩ ya maheni, na roho ũcio wĩkuo kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Roho ũcio wĩkuo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. No Ngai atũiguĩrĩire tha, tondũ maadonija nĩ maingĩ. No Ngai agĩteithia mũthamaki Suleimani, ndaitire thakame atarĩ araikarĩra gĩtĩ gĩa ũthamaki, na hau ũnyite mũno. Ndaitire thakame atarĩ araikarĩra gĩtĩ kĩa ũthamaki, na arĩ na hinya wa kũgĩa na roho wa ũiru. Ona teheria roho wa ũiru harĩ Suleimani, roho wa ũiru wĩ mwena-inĩ wa Adonija. Bwana asifiwe sana. Nĩ angĩagĩire na roho wa guoya, agĩe na roho wa guoya, etigĩre gũtunywo thamaki agere ngero. Githĩ ndũkĩonaga guoya nĩ iherithia? Githĩ tiguo twĩragwo guoya nĩ iherithia? Akĩmenya ngũikara ta mũndũrũme ki, ndatua gũikara ta njamba, ngũikara ta njamba ki, ndigũtongorio nĩ roho wa guoya. Okorwo thamaki ũyũ nĩ wĩrĩtwo nĩ wakwa, nĩ wakwa, tondũ guoya nĩ iherithia. Ndagĩa na guoya njerekerio gũthiĩ kuoya rũhiũ rwa njora njorage Adonija, moko makwa nĩ mathaha, na ndirĩ ndĩramũkĩra sword ya ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩũĩ roho ũyũ wa Adonija ndũkuaga, na ndũkuaga ngoro. Na ũkoragwo wandĩkĩte speech wega, ũkaigua ũkaiguithio. Hallelujah. Ũrĩa ũngĩ nake nĩ ndona mwaka hau nĩ brother yake. Ihinda rĩake nake rĩa gwathana rĩakinya rĩ, nyũmba ĩyo ya Daudi yarĩ na rũgano. Athuri magĩtũngana na tũbuti na ngũbia cia Godfather na mĩtirima. Arĩa makĩheanaga mataro magĩthiĩ makĩmwĩra mũriũ, tondũ thoguo nĩ ahurũka rĩ, ĩ tuoka tũkũhe kĩrĩra na tũkũhe mataro ĩ, tũgĩkwĩraga thoguo rĩ nĩ aratũhũraga mũno, ũtwehererie iboko ici tondũ nĩ tũgĩkũrire ĩ, tũtirĩ na mĩgongo ya iboko. Athuri mecirĩtie nĩ mekũnyitwo mbaru rĩ, makĩrwo tambai mũinũke ĩ, muhe thikũ icio nyambe ndĩcirie, na nĩ wega nyambe ndaũre kĩroneki gĩkĩ mwarehe. Ũyũ nake akĩguthũka kwĩ rika rĩake rĩrĩa rĩa gũcaga, rika rĩa gũcaga nginya rĩu nĩrĩo rĩrathana rĩu hĩndĩ ĩyo, rika rĩa mayũyũ nĩ warĩona. Ati sasa kuna wazee wengine walikuja hapa juzi wakaniso, sasa ni wasamehe na ni rika rĩake. Ai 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 ai, nini wewe unapelekana wapi na wazee? Mtuguya ni nini baya na wewe? Wewe ekiringithio cienyu ya kĩrĩu. Embu waambie waende wakiendanga. Bwana asifiwe sana. Gũgĩthũka no rĩmwe kwahĩtanirie rĩmwe nĩ kũhoya kĩrĩra gatagatĩ-inĩ ka andũ a rika rĩake. Bwana asifiwe sana. Athuri thikũ ici ithatũ ciathira nĩ wacio State House. Ndĩrenda wambe wone rĩu mũriũ wa Suleimani na Kĩnyatha ũthamaki-inĩ wa kwa Daudi ũrĩa atigire. Ndĩrenda muone na Kĩnyatha agĩkorwo nĩ athuri. Haleluya. Akĩmera nĩ njũĩ nĩ mũkire nĩ mwĩkire wega. Bwana asifiwe sana. Nĩ rika rĩu rĩu rĩa hĩndĩ ĩyo. Baba aramũhũraga na kĩboko, niĩ ndĩmũrĩkithagia tũng'aurũ. We athuri maririkana tũng'aurũ twa hĩndĩ ĩyo nĩ kũrĩithio twarĩithagio. Na gĩkĩ nĩ kĩrimũ ũmenye ti kĩa age yao, na marona rĩu athuri nĩ maramahĩngĩca. Bwana asifiwe sana. Makĩona ta tũng'aurũ twa thitoo twa mbara tũkũhingũrĩrwo, mathire ihenya. No rĩu mĩario haha nĩ mĩario ya ũtũrĩka, atĩ kĩara gĩakwa kĩa mũira nĩ kĩnene gũkĩra kĩero kĩa baba Suleimani. Nĩ mũkũnjĩtĩkia inyuĩ, mwanyonete ngĩhĩtũka, mwanyonete na mairia. Ni nini nawasumbua nyinyi wazee? Ati sasa rika ya kina Fadhili wanakuja kunieleza venye nitaongoza nchi. Hiyo ni nini sasa? Ni nini baya na wazee wa siku hizi? We mariganĩirwo nĩ mĩaka kũu nyũmba-inĩ ĩyo ya mariganĩirwo nĩ mĩaka kũu kanyũmba-inĩ kau, mariganĩirwo nĩ akũrũ kũu to kang'aurũ gatirĩ itherũ. Bwana asifiwe sana. Amerire mimi ni mnoma jo. Mimi. Ai. Wazee. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Magĩtigĩra. Ngai nĩwe ũrũagĩrĩra. Ngai nĩwe ũgitagĩra andũ arĩa marĩ ake. Bwana asifiwe sana. Ati sasa hawa wanakuja hapa kunisoo vile nitakuwa nawapeleka. Ati imagine hawa wazee wananuka uzee. Alafu sasa ati tukae nao meza moja kwa State House huko. Haiwezekani. Hailinganishi. Haipatanishiki. We! Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Roho wa Adonija Ngai nĩ atwehererie. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Na Ngai witũ amũririkane mũno. Na Ngai atwehererie roho wa Adonija wa kwenda kũng'aũrania ũthamaki witũ tũtaũikarĩire. Bwana asifiwe sana. Tau nĩ kũrĩ andũ meriragĩria gĩtĩ kĩa Archbishop wa Theophilus. Bwana asifiwe sana. Rĩu mũndũ ũcio no akũbangĩre ũru nĩgetha ũng'aũke aikarĩre. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkũbangĩra gĩtĩ mbara Pastor Carlo, tondũ ararũthĩria gĩtĩ kĩu kĩa mũtari akona to tagĩikaragĩra wega, arenda gũkũbangĩra roho wa Adonija ũkarahũka. Bwana asifiwe sana. Na makorwo makĩonio maũndũ mothe. Hĩndĩ ĩmwe nĩ njĩrĩgĩte kwĩra andũ akwa mũtikanarũgame kĩgongona-inĩ na kĩoneki ũrareheirwo nĩ mũndũ. Wĩiguĩre Ngai, wĩthikĩrĩrie mũgambo wa Ngai. Na niĩ ndirĩ ndetĩkĩra kũrũgama na kĩoneki kĩrĩa ũrandeheire. Haleluya. Ngai amũrathime mũno. Ngai arotwehereria roho wa Adonija, roho wa kwenda kũhunithia kĩoneki gitũ, roho wa kwenda kũiya njata citũ, roho wa kwenda kũng'aũrania kĩrĩa Ngai witũ atũnete. Ngai njehererie roho wa Adonija, tondũ nĩguo mũingĩ ona kwanyu mĩciĩ, nĩguo mũingĩ ona makanitha-inĩ. Assistant pastor arũthagĩrĩria ũguo akona senior pastor. Hi hi. Saturday ekĩrĩte kĩratũ kĩerũ, ũmũthĩ ekĩrĩte cati njerũ. Ndĩraiguire nĩ ambĩrĩria kũgũra kaploti kũrĩa Joska. Githĩ ti sadaka itũ? Roho wa ũiru ũkarahũka. Amen. Ũcio ekũrũgama ithenya-inĩ rĩa Adonija. Nĩ harĩ ũmwe wanjĩrire kiugo kĩritũ mũno kĩgongona-inĩ twĩ Kawangware, twambĩrĩria mahoya ma Mandhry. Akĩnjĩra niĩ ngũhingũra kĩgongona ta gĩkĩ exactly, na nĩwe ũkũhingũrĩra, njĩkĩrage thuti ta ĩno wĩkĩrĩte. Ndĩciragia nĩ mũtungatĩri, ngĩkora nĩ mũtungatĩri rĩtwa, e hau ceremonial rĩtwa-inĩ. Na ndona mbeca cia kũhingũra kĩgongona wahingũrĩra wega, andũ mokage ũũ, kĩndũ kĩa mbere gũkagũra nĩ thuti na sharpshooter. Ngĩona e kũraihu, no ngĩkĩra Ngai ateithie ngoro ĩyo, tondũ nĩ ũndũ mwega arerirĩria. Bwana asifiwe sana. Maadonija nĩ maingĩ, nĩ kũrĩ meriragĩria matarĩ na ũndũ nĩ kwenda Ngai. No nginya ũtaũkwo mĩgambo ĩyo yothe, tondũ nĩkĩo tuagwo mũrĩithi. Tene rĩ, na nĩ mũkũnjĩra kana nĩ mwakorereire hĩndĩ ĩyo rĩ, aciari aitũ magĩtũrera rĩ, akĩrĩma na kũrĩa mũgũnda, ngurumo ya ndũma, atigĩte mwana mũciĩ akomete, tondũ iga reke nguthũke kĩanda ĩ, kamũira ũyũ okĩre, amenyaga mwana nĩ okĩra na nyondo, ũkona mbia gwĩka ũguo. Tondũ nĩwe nyina wa mwana. Hi, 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 reke ndĩki haha ĩ, tondũ ũrĩa ndaigua rĩ, mwana nĩ okĩra. Na agĩthiĩ, agĩkinya agakora hĩndĩ kana kambĩrĩria gwĩka maitho ũguo. Ndiũĩ kana nĩ mũkorereire hau. Bwana asifiwe sana. Ĩ no hatũraga? Rika rĩrĩ nĩ rĩtũragia feelings icio cia ndiũĩ, nĩ tondũ nĩ rika rĩa mwathani. Mũndũ ũrĩa ũngĩnjĩra no ngamĩre wa njiko akaruga njĩre kana rika rĩrĩ nĩ rĩtũragia maũndũ maya. Na mũthuri ũngĩ mũrata wakwa wa Naikuru. Bwana asifiwe sana. Retagwo mũthee, nĩ ariganĩra rĩtwa, nĩ ũkũnjĩra, nĩ ũkũndirikania. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ hatũraga ũguo. Ithuĩ nĩ tũkorereire ũguo, ũkarigagwo atĩrĩrĩ, mami wanyu rĩ, amenyire mwana wanyu nĩ okĩra nakĩ? Amenyeire kũraihu, oima kũrĩa ndũma-inĩ, oima mboco-inĩ, agoka ihenya. Tondũ hena connection. Bwana asifiwe sana. Ona ũmũthĩ no kũhapenaga. Hĩ, Ngai agĩkũrathime angĩkorwo nĩ ũtũragia sense icio. Anga hĩ, Ngai akĩrĩ mwĩhokeku. Niĩ nĩ ndĩcikorereire. Bwana asifiwe sana. Arĩu matigaga marĩhi harĩ othe beceni-inĩ makarĩkia biriji. Gĩkĩ gĩthomo nakĩo gĩtuonetie rũgano. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩkĩo twana tũu tũheagwo iria rĩa biriji tũtindaga tũkĩinaina ũguo. Gakũrora ũguo gatirabucia kana kabucia karabucia matandatũ. Nĩ kũheo tũria twa biriji tũkamĩtwo. Ngai arotũteithia. Thikũ ici ciana itironga ĩ. Nĩ mwagĩcokia wega, Ngai amũrathime. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Matigagĩrwo hau karia biriji manyuage. Ĩrĩ mũirĩtu wa wĩra angĩhĩtithania aruge cai nako. Anga hau ti hega. Hau nĩ mũkwenda mũrore atumia. Bwana asifiwe sana. Roho ũyũ wa Adonija nĩ ũkumaga thutha mũthenya na ũtukũ. Na ũkoragwo arĩ roho wa ũiru. Ũkoragwo arĩ roho wa kũnũha. Ũkoragwo arĩ roho wa kũnina na kũgũithia na gũtharia njata yaku. Akũrũthagĩria ũguo agagwĩkĩra mathabu. Ai, ũyũ nĩ aragũrire boda boda. Haiya, kakanitha wagĩire mbeca atĩa? Ũroiga boda boda nena tuktuk. Na nĩ assistant pastor akarora akona hĩ. Akambĩrĩria gwĩciria ũrĩa angĩgũthengia. Na ti andũ aingĩ matakoragwo, ti andũ ningĩ aingĩ makoragwo na meciria magima mao. Tondũ matihotaga gũtua matua matatuĩrĩirwo. Bwana asifiwe sana. Te makamagĩrwo na macini. Nĩguo kire macini cia kĩrĩa ni njũĩ cia ng'ombe. Hiya. Yũkanina ti na gũkũ ndĩ. Niĩ ndiũĩ. Nĩũĩ na kũrĩa mwĩ kĩrĩa hanini. Mwĩ advanced hanini. Rĩu gũkũ rĩ, tũtiũĩ kana nĩ makamagĩrwo na macini. Ndiũĩ niĩ hakwa, na ũndũ itoĩ njugaga ndiũĩ. No rĩu nĩ ndakĩ imagine kamacini kau karingithĩtio haha gakĩonereria iria harĩa deep freezer rĩa mũndũ. Ũgĩ witũ githĩ toguo ũgũgĩtũnina, githĩ tiguo maandĩko makiugaga. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Danieli akiuga atĩ ũmenyi nĩ ũkongerereka mahinda ma marigĩrĩrio makuhĩrĩria, atĩ naguo ũmenyi wongerereke mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩkĩo wonaga ciana iciarĩtwo ciakũra igĩtuĩka ciana, okorwo nĩ mũndũrũme ti mũndũrũme. Ona gũkũ Kenya ciĩkuo? Andũ aya nao nĩ mathiangĩte. Nĩwona Kĩmani atwĩra gũkũ Kenya ciĩkuo? Kũu kwanyu nĩ ũrĩ wona neighbor wĩnako? Kana gwaku mũciĩ gakĩhĩtũkĩra ũkĩonio? Ai, atumia ongithiai ciana direct. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu ciana iria cikuagwo cia mĩbira nĩ rũciaro rũru, tondũ ti rũciaro rwa Ngai. Kana nĩ ndotohaga. Mwana wothe wa gũciarwo na njĩra ĩrĩa Ngai atathanĩte nĩ rũciaro rũmwe rwa rũrĩa rũgũtũranĩrio na mena Kristo. Ũguo ndũgecirie hau wĩna mwana. Na nĩ wega ngwĩre ma. Jihadhari sana. Ndũgathiĩ gwĩkĩrwo mbegũ atĩ nĩgetha atĩ ũciare mwana. Na hau mandagĩtarĩ mũigue na mũnyite. Ndiĩtĩkanagia naho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ Ũũgĩ ũkararagia ũũmbi wa Ngai. Ũũgĩ ũkararagia ũũmbi wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ mekuo twĩkĩrĩtwo tũingĩ, no nĩ ũkaroraga ũkona kaĩ gaka nĩ karaihu, makoragwo marĩ araihu kũgũrũ kũmwe, ũgakora kũgũrũ gũkũ kũmwe kũrekĩra namba 42 na ũguo. Na ũtuĩrie nĩ karĩ kaũndũ. To kĩratũ nĩ kũrĩ tũũndũ. Ngai amũrathime mũno. Nĩ ndona nĩ mũthiangĩte kũngĩra. Ndaragai andũ a Ngai ndikaheane ũhoro ũrĩa gũtarĩ. Tondũ angĩkorwo ci gũkũ Kenya, niĩ nguga cirĩ na haha Tanzania, na haha Uganda. Waringaringa ũguo, ũkaikũrũka ũguo, Zambia, Zaire, igakinyĩrĩra Josephine Wanjoya na kũrĩa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ciana nĩ iciarwo ũrĩa Ngai athanĩte. Niĩ kau gatingĩrererwo gwakwa. Kau tũtingĩnyitanĩra. Ke njikare itarĩ. No ndikuna watho wa Mũnyũmbi. Na niĩ ndaciguĩra haha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tũregane na roho wothe wa Adonija na roho wa kũira, roho wa gũtharia njata citũ, roho wa kũiya kĩoneki gĩaku. Bwana asifiwe sana. Roho wa gweterera Ngai na ndũgatue matua Adonija rĩrĩa e wĩra-inĩ, itua rĩake nĩ itue nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. He mũtumia ũmwe wahĩtithanirie akiuga mbu kũu kwarĩ mbara nditũ mũno, abocirwo gũtigithio wĩra nĩ mũrũme. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mathĩna ma mwĩrĩ namo nĩũĩ nĩ makoragwo me maingĩ. Ta rĩu mũndũ nĩ agĩaga na kana, mũndũ agagĩkua, mũndũ nĩ ũkũgeria njĩra ya gũgĩetha, okay ndiũĩ ũhoro wa ũreri mũno na ndiũĩ ũhoro wa maũndũ macio mũno. No ũgũkĩgeria gũgĩetha njĩra ya kũrera mwana. No nginya arĩkĩnyua karia, no nginya arĩgĩka atĩa, karia ka ng'ombe keho. Kũu ndiũĩ mũno, ndiendaga kwaria, niĩ ta reke nyingĩre haha thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithatũ. Thĩinĩ wa kamũraini ka 14. Niĩ harĩa njithĩragia nĩ haha. Kũu kũngĩ ona nĩ gũtega gũtũ. Kũrĩa gwa Sara, kwa Wangarĩ wa Kuria. Nĩ kũigua atĩ, wa, ĩ, ũgekĩrĩra. Ndĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithatũ. Kamũraini ka 14. Twĩ kanitha wa Loadikia. Twĩ thĩinĩ wa kanitha wa Loadikia. Na kanitha ũyũ kũrĩ na mũraika ũrĩa acainĩirwo guo. Na kũrĩ ona maũndũ marĩa arona kuo mega na kũrĩ ona maũndũ marĩa arona kuo moru. Kũrĩ ona roho ũrĩa wĩkuo kũrĩa Loadikia. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe, nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Na Lwandĩkia he mũgambo agweteirwo itanambĩrĩria haha 14, atĩ nĩ njũĩ ndũrĩ mũhiũ na ndũrĩ nĩ njũĩ ciĩko ciaku, take tũrũge hani 14 nĩgetha ũingĩre point-inĩ ĩrĩa ndĩrenda. Nĩ njũĩ ciĩko ciaku, ngamenya ndũrĩ heho na ndũrĩ mwaki. Kaba ũgĩe heho kana ũgĩe mwaki. Bwana asifiwe sana. Rĩu ta reke twambĩrĩrie thĩinĩ wa kamũraini ka 14. No ĩyo nĩ ta reference ĩrĩa tũthomaga ibuku-inĩ rĩngĩ. O ta ũrĩa tũngiuma haha tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Kolosai, ibuku rĩa Johana, ĩ reference ya line ya 14. Reference ya ĩno rĩ, no ibuku rĩrĩ, kũguũrĩrio ithatũ, mũraini wa 15, ngwĩciria nĩ mwanyita. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ aigana manakorwo megayanĩtie ũguo gatagatĩ? Guoko gũkũ rĩ nĩ gwa Shaitani, guoko gũkũ nĩ kwa Ngai. Kũgũrũ gũkũ rĩ nĩ gwa Shaitani, kũgũrũ gũkũ kũngĩ nĩ kwa Ngai. Mĩkĩre ya maũndũ nĩyo ĩkoragwo ĩkĩonania nĩ ũtukanĩte, ndũrĩ mũhiũ na ndũrĩ mũhoro. Nowe ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ wegayania haha na gatagatĩ, ũkoiga mwena ũyũ nĩ wa Ngai, mwena ũyũ nĩ wa ngoma. No ciĩko ciaku nĩcio itũmaga woneke. Bwana asifiwe sana. Nĩcio itũmaga woneke ũrĩa ũtariĩ. Ndũtaũkĩkaga wega ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ndũtaũkĩkaga wega ũthamaki-inĩ wa Ngai. No nĩ wega ũtaũkĩke, ũmenyeke ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. No we mwĩrĩ tũkĩrora kũringana na ciĩko ciaku nĩ kũmenyekaga ndũrĩ mũhiũ na ndũrĩ mũhehu na ndũrĩ mũhoro, na nĩ kaba ũhiũhe kana ũhore. Nĩkĩ gĩtũmaga spirit ĩno ĩataki andũ? Nĩ thakame ĩrĩkũ ĩno ĩkoragwo ĩ thĩinĩ wa mũndũ, ĩno ĩtahotaga gũtua matua mega na marũmu? Nĩ meciria marĩkũ makoragwo me thĩinĩ wa mũndũ? Nĩ ũhoro ũrĩkũ ũyũ? Bwana asifiwe sana. Ngai arotũiguĩrĩra tha, Ngai arotũririkana, na Ngai akũhotithie gũtua matua. Mũndũrũme atuaga matua ta mũndũrũme. Watua gũtuĩka mũndũrũme, tuĩka mũndũrũme ki. Watua gũtuĩka mũtumia, tuĩka mũtumia ngathaki. Nĩ andũ aigana matuĩkĩte a kũgarũrũka? Nĩ andũ aigana managarũrũka deal, mwanathondeka agakũgarũrũka na agakũrũga, tondũ ti mũndũ ũrahota gũtua matua, ti mũndũ mũhiũ na ti mũhoro. Na nĩ andũ ũraigua andũ makiuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ndingĩmũ trust, e haha rĩ nĩ kanua maguta, no mĩkĩre yake ya maũndũ nĩ mĩritũ. Nĩ atumia aigana mahotaga gũtua matua? Nĩ athuri aigana mahotaga gũtua matua? Nĩ ahonokia aigana mahotaga gũtua matua? Ta rĩu we matua marĩa ũtuĩte ma gũkorwo wĩ Theophilus rĩ, nũ ũngĩkũgarũra? Nũ ũngĩgũcenjia? Tondũ nĩ matua ũtuĩte. Bwana asifiwe sana. Ũngĩtua matua ma gũtiga waganu rĩ, ũngĩkĩũrio nũ? Ũngĩtua matua ma gwĩka wega rĩ, ũngĩũrio nũ? No ndũgĩtige gũtua matua manuthu manuthu, wĩ wega-inĩ wĩ ũru-inĩ. Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake rĩ, nĩ athũire kwenyũrĩrwo ngoro. Ngai ndendaga kwenyũrĩrwo ngoro, ariũ na arĩ ithe witũ. Ta rĩu ũngĩtua matua nĩ ũkũhe kĩndũ Mũgũti Stephen rĩ, Na nĩwe watua matua rĩ, tatua matua macio tuĩte. Ingĩtua nĩ ngũgwĩkĩra ũndũ Mũguti Stephen rĩ, kana Milka Gĩtaũ rĩ, ta reke ndue matua macio nduĩte, nĩ ngwĩkĩra Milka Gĩtaũ ũndũ, nĩ ngwĩkĩra Gathoni ũndũ. Bwana asifiwe sana. Tũtihotaga gũtua matua, na nĩkĩo tũtoragio nĩ ndaimono, tondũ Caitani nĩ ahotire kũmenya na agĩtaũkwo Akristiano matirĩ mũrũgamo na matihotaga gũtua matua ma Ngai wao. Ta rora, wĩ Mũkristiano ũngĩoya Bible yaku wambĩrĩrie kũhunjia harĩa bara ũgĩthiaga ũguo, moigaga atĩrĩrĩ, kaĩ ahunjia nĩ magũrũkire ĩ. No wĩ mũithĩramu ũngĩoya kamati gaku ũturie maru wambĩrĩrie kũhoya, moiga na kaĩ andũ aya nĩ metigĩrĩte Ngai ĩ, tondũ mũmena Kristo nĩ ambararagio gũkĩra mwene muoyo ũrĩa wĩrĩirwo muoyo. Na ndakwĩra andũ aya me thirikari nĩguo andũ marutaga wĩra nginya mũkawa-inĩ igĩkinya thaa 7 rĩ, no we wĩ Mũkristo tondũ ndũkoragwo wĩ mũhiũ na ndũkoragwo wĩ mũhoro, ndũkoragwo ũkĩmenya kana wĩkũ kana wĩkũ. Ona mũkawa-inĩ ũkĩhoera irio rĩ, ũhoyagĩra wĩ kĩoro, tondũ ũngĩenda ũiguĩke nĩ ũrahoya. Na ũngĩhoera irio mwĩ mũkawa-inĩ, ũthiĩ harĩa atĩ wĩkĩrithie kanyama kahĩe wega na gakimo kaigĩre metha-inĩ, wĩre andũ rekei tũhoe. Tiga nĩ rĩu, tene kũronekaga arĩ ũndũ wa ũrimũ. Ai, Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo maandĩko maroiga thĩinĩ wa Mathayo. Ndũngĩhota gwathĩkĩra athani erĩ, ndũngĩhota. Nĩ ũkũbatara ũtue matua wĩ mũndũrũme. Nĩ ũkũbatara ũtue matua mega na marũmu wĩ mũtumia. Nĩ ũkũbatara wĩ mwanake wĩ mũirĩtu ũtue matua mega na marũmu. Ũhoro wa gũtua matua nĩ ũhoro ũkũbatarania meciria-inĩ maitũ, na ũgatigaga kũgarũrwo meciria nĩ mũndũ. Nĩ andũ aigana manathũkĩrio mĩtũrĩre yao nĩ ũndũ wa kũgarũrũka. Mũndũ akwĩra, na kaĩ niĩ nĩ ndonete njĩra ĩno ti njega ĩ, ngĩaga kũrũmĩrĩra thamiri yakwa, nĩ tondũ ndũhotaga gũtua matua. Bwana asifiwe sana. Na kaĩ nĩ ndonete mwanake ũcio ti mwega ĩ, mami witũ akĩnjĩra mwanake ũcio nĩ mũraihu magũrũ ma mbere, rĩu ũtũrĩte ũtarĩ mũthuri. Bwana asifiwe sana. Gũtua matua nĩ kũrabatarania area ciothe. Wĩ mũndũrũme, tiga gũtuĩrwo matua nĩ mũndũ ma mũciĩ waku. Wĩ mũtumia, tiga gũtuĩrwo matua nĩ mũndũ ma mũciĩ waku. Tiga kũdrive nĩ mũndũ ũrĩa ũgwĩka mũthuri waku. Tiga kũdrive nĩ mũndũ ũrĩa ũgwĩka mũtumia waku. Tua matua mega na marũmu. Na wahota gũtua matua ma mũciĩ waku, ona matua ma wĩra-inĩ wa Ngai nĩ ũkũhota gũtua. Bwana asifiwe sana. Ndatua gũtua matua, ndue matua mega ta mũndũrũme. Na matua, andũ arĩa matuaga matua ti aingĩ na matirĩ guoya. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu ndĩrarĩ na kĩci ĩrarĩ nditũ mũno ya mũthuri na mũtumia mwanake. Ena twana twĩrĩ twake gũciara no twakũhikwo na tuo rĩ tũtũ ready made nĩ twĩrĩ ona tuo. Icio ciokĩte na nyina akĩmwĩra ici ndũkagerie kũhutia, ndikwenda kũmenya kũrĩa ciaciarĩirwo, ũrũra thiĩ mbũrũrũ ciaku, thiĩ ũthikĩrĩrie arĩa mũciaranĩirwo nao, thiĩ ũthikĩrĩrie arĩa mũrutaga wĩra nao. No ici ciana ndũgũcigia ũkĩngia. Araheaga ũhoro ũcio ngatheka. Bwana asifiwe sana. Agatua matua kũrũĩrĩra, anjĩrire ciana ici nĩ very innocent na nĩ ciokire mũtũrĩre-inĩ wakwa na ndiũĩ kĩrĩa gĩatũmire Ngai acirehe. Reke ikangarũrũka ndĩcirerete, no niĩ ngũhanda mbeũ njega. Rĩu ũkenda kwenjenjera rĩu nginya ũguo nĩ ta kuga ona tuguo tũciarĩte ũratigire matua ũroiga ũtigwo natuo. Ĩĩ Bishop ndĩratuire matua ndigwo na ciana icio to mũtumia ũyũ nĩ egũcinyarira. Ũyũ ti maitũ wa kũrera, ũyũ nĩ maitũ wa gũthogothania. Ngoria rĩngĩ njigue wega. Ũguo nĩ ta kuga rĩu ona ngĩcigĩra hwaĩ-inĩ ndũngĩmũnengera. Aranjĩra ndingĩgeria tondũ nĩ njũĩ nũ ũyũ. Ciana ici nĩ ciakwa, nĩ niĩ Ngai areheire, nĩ niĩ ireta ndadi. Bwana asifiwe sana. Nĩ niĩ ireta baba. Na anjĩraga kuma atua matua macio Ngai akiuma matua macio thutha, tondũ Ngai aumaga matua ma andũ ake thutha. Bwana asifiwe sana. Na tondũ amenagwo nĩ kũhĩhia mbembe, akĩnjĩra Ngai ndaninire mweri atamũrathimĩte akĩgũra bikibiki boda boda. Rĩu arokĩte kũrehe taithi ya ngari yake akĩingĩra kwa Uber thutha wa mĩeri 6, tondũ matua nĩ marĩ thogora, matua nĩ marĩ ũtonga wamo, matua nĩ marĩ hinya wamo. Bwana asifiwe sana. Aranjĩra ĩno ngari Bishop na ndĩrĩ thirĩ, no nĩ thutha wa Ngai kuona nĩ ndatua matua ma kũrera ciana ici, akĩona nake akirĩrĩrie kũndathima. Ona ũkĩrathima ngari ĩyo ũkaigua wĩna gĩkeno. Ndĩramwĩra rĩu nawe gĩthikagĩrĩrie mũgambo ũcio kwaragĩria wa Ngai, na ndũkeherere raini-inĩ ĩyo, na ũgĩethe handũ ũkĩgũre kaploti. Aya aya ngũmakĩra ya mahiga. Ngari githĩ ti yakwa na nĩ Ngai ũraheire. Ĩĩ. Na mwaka ũcio ũmwe na mĩeri 2 ndoĩ kũrĩa mũtumia atũraga. Ndarĩ kwao, ndarĩ kwa mũthuri, ndonekaga na ndakuĩte. Ameraga no ndĩramuona, nĩ ndĩramenya mũrĩ ũkuo. Ngetereire mũcokanĩrĩrie mũtu njũke nduge ngima. Kũng'ũrĩkia mũthuri. Nĩ wega ndũkanamake na nĩ njũire mĩtambo-inĩ. Matua mangĩ mũndũ tiga marĩa aini a nyĩmbo moinaga atĩ mũndũ ndatua matua mangĩ nĩ kwenda nĩ tondũ wa gwĩkaba na waganu. Nĩ kũrĩ matua mahonoku ma wĩra wa Ngai ma kũgocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndĩraria ũhoro wa matua ma kũgocithia Ngai, ti wĩkabe na matua ma waganu. Ũnyite mũno. Ti matua mangĩ mũndũ ndatuaga nĩ kwenda. Ũkĩgeria gũkabaraba waganu ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Hau tũtikũnyitanĩra, macio nĩ maku. Niĩ ndĩraria ũhoro wa gũtua matua wĩra-inĩ wa Ngai, ũhoro wa gũtua matua ma gwĩka wega, ũhoro wa gũtua matua ma ũhonokio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ nĩ njũĩ ciĩko ciaku na ndakwĩra ĩno nĩ reverence twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩambĩrĩria kamũranĩ ka 14. Nĩ njũĩ ciĩko ciaku ngamenya ndũrĩ heho na ndũrĩ mwaki. Kaba ũgĩe heho kana ũgĩe mwaki. Na tondũ ũkĩrĩ mũraru ũkaga kũhiũha kana ũkaga kũhora-rĩ, ngũgũtua thĩ ũthire kanua gakwa. Ũngiuga nĩ kũhiũha, Ngai okaga na kĩrathimo gĩake. No waikara ũtaganĩirie, Bwana asifiwe sana, ũranagwo na Ngai agagũtua thĩ ũkoima kanua-inĩ gake. Nĩ wega gũtua matua mega ariũ na ithe witũ. Ndungata cia Ngai nĩ wega gũkorwo ũrĩ mwaki kana ũrĩ heho. Gũtirĩ mũndũ ũrakũria. Watua gũtua matua ma gũikara wĩ single lady, tua matua ma gũikara wĩ single lady. Watua gũtua matua ma gũikara wĩ wĩ mũtumia wa ndigwa, ikara wĩ mũtumia wa ndigwa kana mũthuri wa ndigwa kana single father. No agaga kwĩgayania ũguo ngwĩrire ũguo nĩgetha ũnyite nĩkuo gũtũmaga Ngai agũtue ume kanua-inĩ gake. Na agũtuaga thĩ ũguo gũgũthũra no ũhoro ũcio ũkariganĩra. Gũtua matua ma gũtungata Ngai, ĩtĩkĩra gũtũnganaga na challenge cia mĩthemba yothe. Ĩtĩkĩra gũtũnganaga na roho wa Adonija. Ĩtĩkĩra gũtũnganaga na roho wa gũkũgera ngero. Gũtua matua ma gũtungata Ngai na kũhunjia Ngai, ĩtĩkĩra thoni. Namo matua macio watua, Ngai amekagĩra hinya kũringana na ibuku rĩa Isaia, akoima matua macio ma andũ ake thutha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ingĩtua itua rĩa gwĩka ũndũ niĩ ndicenjagia. Ona ũngĩtinda hau ũkĩhũra maĩ na ndarama. Tondũ itua rĩrĩa ngũtuĩte ngũtuĩte ndĩ mũndũ mũgima. Ingĩtua matua ma gũkweheria no ndĩkweheria, whether you like it or not. Ndatua matua ma gũkũnyitĩrĩra no ndĩkũnyitĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Gĩkũyũ nĩ kwaga kĩagire gũtaũkwo nĩ ũhoro wa gũtua matua tene. Gĩkiuga ũyũ ndahakagwo macũrũ tondũ ũcũrũ nĩguo wakĩrĩ mũingĩ hĩndĩ ĩyo. No ũmũthĩ tũrarĩria ngoro citũ na meciria maitũ ũhoro wa gũtua matua. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndadicaidire kũheana mbeca handũ mbeca ciarĩ nyingĩ. Na ngĩigua ũndũ ũcio nĩ ndaiganĩra ndatua matua macio. Na nĩ mbeca ciarĩ nyingĩ, ti ũhoro wa ithako. Na nĩ wega Cee na Njoki nĩ kũhe maandĩko macio kũndirikania harĩa marĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩ decide wona tũbeca tũtũ twakwa tuoima handũ tuoimaga nĩ ngũtũneana tuothe. Ndakũhe ũhoro wakwa na ndiaragia ũhoro ngĩenda gũkũgucĩrĩria kana ngĩenda gũgũtaha. Bwana asifiwe sana. Na ngĩra Ngai ndeithia na ũndongorie harĩa ngũtwara mbeca ici. Na rĩarĩ igongona rĩ ruo na igongona iritũ mũno tondũ rĩarĩ igongona rĩa benefit ciakwa kũrĩa ndarutaga wĩra. Ũguo ndirĩ mbere na ndirĩ thutha, no nĩ ndatua matua ma gũciruta ciothe. Bwana asifiwe sana. Na rĩu ũkĩmenye ona ũtuĩte matua ma gũtiga wĩra na ũtuĩte matua Ma gwĩka maũndũ mangĩ he tũmaũndũ tũngĩ ũroraga ũguo ũkona haha wanĩrĩra mũno nĩ ũgũthũkia. Ngĩtua matua marĩ ma ruo, na tondũ ndĩraigua thĩinĩ wakwa ndĩ mũtui wa matua mega, tondũ ndĩrenda Ngai amoime thutha, ndiahĩngĩcĩkire na ndiateire raini. Na mbeca icio ndacinyita itarĩ na mũcara ndĩrĩgĩrĩire, itarĩ na wĩra handũ ndĩrĩgĩrĩire, ngĩra Ngai o ũrĩa ndatuire matua ũguo nĩguo ngwĩka. Na ndiatindire ngĩcea na mũndũ ũhoro ũcio, tondũ ĩyo nĩ thiri yakwa na Ngai wakwa. Bwana asifiwe sana. Na ngĩgĩka ũrĩa Ngai witũ akĩndeithirie. No thutha ũcio ngĩona ona Ngai ti gũcokia kĩndũ na kĩngĩ acoketie. Ngai nĩ matua oimaga thutha. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ matua oimaga thutha, ariũ na arĩ ithe witũ. Watua matua ũndũ ũcio ũkoragwo wĩ mwega mũno, na Ngai akũhotanĩre matua-inĩ mothe, matikae kũatakwo nĩ meciria ma Adonija ma kwenda kũhijack kĩoneki. Bwana asifiwe sana. Ti matua ma kwĩhitha atĩ matua mangĩ mũndũ ndatuaga nĩ kwenda, kũu nĩ gwĩ comfort. Na ndikaraga kũringana na ũrĩa andũ maroiga comfort zone-inĩ ya andũ, njikaraga yakwa. Niĩ ndĩ gĩthiro wa nding'ũri, njikaraga yakwa, nawe ikara yaku ya wĩtĩkio waku, na ndũgathanganie. Ndũgathanganie matua-inĩ marĩa ũtuĩte, ndũkae gũthangania. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ ndingĩthangania matua-inĩ marĩa nduĩte. Ndũkanamakio nĩ rĩtwa, ndũkanamakio nĩ ngumo, makio nĩ matua marĩa ũtuĩte ma gũkenia Ngai ũrĩa wakũrekirie na Ngai ũrĩa wagwĩtire. Tua matua mega ma gũkenia Ngai. Tua matua mega ma gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Tua matua mega ma kũgocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Tiga mũkorwo nyitanĩirie wĩ heho-inĩ, wĩ ũrugarĩ-inĩ. Ngai nĩ egũgũtua, na nĩ waigua handũ ũratarĩrwo atĩ ũhoro wa kĩrĩa, handũ ũratarĩrwo ũhoro-inĩ wa waganu na mehia, nĩ kwaga kũhiũha kana kũhora. Ngai aroiga egũgũtua ũthire kanua gake. Bwana asifiwe sana. Rekei tũtue matua mega na marũmu gũikara thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ona kana nĩ kũragwo na kana nĩ kũninwo, tũtigatukanie na tũtikagĩre mwaki wa kũngĩ. Na arĩa mekũgĩra mwaki wa kũngĩ, Ngai atũthengerie. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa kĩambararĩtie kĩgongona kĩa Ngai ti ũhinga, ti muku, ti rũthũro. Kĩrĩa kĩambararĩtie kĩgongona kĩa Ngai nĩ wendo, ũrũmwe na ngwatanĩro na kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kaba ũgĩe heho kana ũgĩe mwaki, no tondũ ũkĩrĩ mũraru, no aigua ũkaga kũhiũha kana ũkaga kũhora-rĩ, ngũgũtua thĩ ũthire kanua gakwa. Ngai nĩ tũkũhota gũtua matua mega, tũhotithie gũtua matua mega na marũmu. Ndũgatũtue thĩ tũthire tume kanua-inĩ gaku. Bwana asifiwe sana. Ngai ndũkandue nyume kanua-inĩ gaku. Nĩ njũĩ ndĩrĩ o mũndũ ta andũ arĩa angĩ. No indo iria ũgwĩkĩra moko-inĩ maya Mwathani reke ikũgocithie na igũtĩithie. Hotithia indo ici igũtĩithie na ikwambararithie. Hotithia. Nĩ njũĩ cianorotwo, nĩ njũĩ cianerirĩrio, no tondũ wĩ Ngai matua makwa nĩ ikũgocithia na igũtĩithie, ndĩ mwega kana itarĩ mwega, ndĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku kana itarĩ mwagĩrĩru, matua makwa nĩ indo iria wekĩra moko-inĩ makwa ikũgocithia na igũtĩithie. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Kaba ũgĩe heho kana ũgĩe mwaki, gũkĩra ũtuo ume kanua-inĩ ka Ngai, gũkĩra ũtuo ume kanua-inĩ ka Jehova. Ngai ndũkareke, ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ, tondũ nĩ twataũkwo ũmũthĩ na nĩ twamenya. Ona niĩ nĩ ndataũkwo ũmũthĩ na nĩ ndamenya. Kũremwo nĩ gũtua matua gũtũmaga Ngai agũtue ume kanua-inĩ gake. Gũkorwo nyitanĩirie. Bwana asifiwe sana. Ngũgũtua thĩ ũthire kanua gakwa, ũthire kĩndũ gĩathira nĩ gĩathira. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ. Kamũraini ga 14. Nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Laodikia mwandĩkĩre atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga we Ameni, o we mũira ũrĩa mwĩhokeku na ũrĩa wa ma. Rĩu ngwĩciria nĩ wanyitithania. Ũguo nĩguo oiga. Bwana asifiwe sana. We Ameni, Ameni nĩ kuga kĩambĩrĩria, Olifa na Omega. Thĩinĩ wa kũguũrĩrio Ameni ĩhũthĩkaga kũu. Ũguo nĩguo kũrĩ. Bwana asifiwe sana. O we mũira ũrĩa mwĩhokeku na ũrĩa wa ma, ũrĩa wa kwambĩrĩria wa ũũmbi wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo nĩguo oiga we Amen, o we mũira ũrĩa mwĩhokeku na ũrĩa wa ma, ũrĩa wambĩrĩria, ũrĩa mwambĩrĩria wa ũũmbi wa Ngai. Atĩrĩ, rĩu tũgagĩthoma atĩrĩ, nĩ njũĩ ciĩko ciaku. Bwana asifiwe sana. Kanitha wa Laodikia ndĩrageragia kũũringithania na andũ arĩa metuaga Ayahudi na tio, na andũ arĩa marĩagĩra ũhonokio no tiho magĩrĩirwo nĩ kũrĩra. Ndiũĩ kana nĩ ũkũnyita kiugo gĩkĩ. Nĩ kũrĩ andũ marĩaga irio cia nyũmba ya Ngai ta Daudi matarĩ atare kĩgongona-inĩ, makarĩa na makanyua, makahũna magetongia, no ti atarĩre ũthĩnjĩri-inĩ. Na ũhoro ũcio njaragia andũ aingĩ makarakara mũno. Maturagwo, no ũngĩona mũndũ ũragĩturwo rĩ, tondũ wĩ wa ũthĩnjĩri-inĩ rĩ, ndũngĩturwo. Nĩ kũrĩ andũ moĩ kũhithania thigari ikĩoywo, mũndũ akahithania mũriũ, akoywo ona atarĩ na magego mothe, tondũ ithe nĩwe ũroyana. Wathiĩ gwa Kenya borithi nĩ ũgũkora your cousin nĩ oirwo, tondũ your cousin ũrĩa mũnene kwanyu nĩ mũthigari. No ndaqualifyĩte, akĩhithanio na akĩheo maratathi akĩingĩra. Ũthamaki-inĩ ũyũ wa Ngai kũrĩ andũ marehithania naguo. Sana sana wabici ya ũthĩnjĩri Ngai kũrĩ andũ marehithania nayo. Makeyohithania nayo, makehithania nayo, no ti ahiũ na ti ahoro. Ngai akoiga nĩ menyete ciĩko ciaku, ngamenya we ndũrĩ mũhiũ na ndũrĩ mũhoro. Tondũ nĩkĩ? Ĩyo tiyo area yaku ĩrĩa wĩhokeirwo nĩ Ngai. Ithuothe tũtingĩtuĩka mandagĩtarĩ, ithuothe tũtingĩtuĩka arutani, ithuothe tũtingĩtuĩka wakulima, na ithuothe tũtingĩtuĩka mechanics. Na o ũguo noguo andũ marageria kwĩhithania maũndũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro ũyũ George Kĩaria gweta nĩ ũkoragwo mawĩra-inĩ mũno, atĩ as long as baba witũ nĩ delegate Cooperative Bank, ngwĩka ũrĩa ngwenda tondũ ndingĩbutwo wĩra tondũ ndĩna godfather. As long as mami witũ nĩwe mũnene, ngwĩka ũrĩa ngwenda tondũ ndĩna godfather. Ĩyo Ngai yaku nĩ ĩgũthengio nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Nĩ ndirikanaga ta rĩu niĩ kũrĩa ndakĩandĩkĩtwo wĩra, ndandĩkithĩtio nĩ my cousin nyendete mũno wĩtagwo Moses Karanja Sotha, na nĩ mwega, nĩ ananyitĩrĩra mũno na anageria kũrũgama Kiambu, Kiambu MP. Tũiguaga kwĩna ithurano cooperative, tũkahoya Ngai mũndũ waku arũgame tondũ angĩthenga tũtiramenya kana ũrĩa ũngĩ ũgũka egũka mũbutithie wĩra inyuothe arehe ake, tondũ ũguo nĩguo mũtindo ũrĩa ũkoragwo kuo. Ũkaga kwĩhoka Ngai wa igũrũ, ũkehoka godfather ĩyo. Nĩ thengiũ George Kĩaria tondũ wa kiugo kĩu, nĩkĩanjokia kũraihu mũno. Wakoraga ngurubu ya Jaluo, ya Ikamba, ya Gĩkũyũ, ya andũ aya, na o kũndũ o kũndũ gũkĩrĩ na andũ erĩ atatũ atano marakĩrũgama. Bwana asifiwe sana. Mũndũ arahoera mũndũ wake, Ngai ũteithie, tondũ mũndũ ũyũ wakwaga gũcoka gĩtĩ-inĩ kĩa director nĩ ngũbutwo wĩra. Na rĩrĩa ingĩra andũ ũkũ perform wega tondũ we wĩ mwana wa director, wĩ cousin ya director. Na nĩ njũĩ ithe wa Njoki arĩ o harĩa arĩ nĩ arathikĩrĩria ũhoro ũyũ, nĩ aũĩ mũno nĩguo twekaga. Bwana asifiwe sana. Tũtiarũgamaga na Ngai ĩrĩa twĩtĩkĩtie, twarũgamaga na directors, godfathers arĩa marĩ igũrũ, arĩa matũrehete kũu. Atĩ ũcio arehetwo nũ? Nĩ ng'ania. Hĩ, ng'ania gĩciaca nĩ mũũru, rĩu ũkambĩrĩria gũkĩmenyererwo, no korwo nĩ kuma ka promotion ũkaheo nĩgetha ũtware ndũmĩrĩri njega. Bwana asifiwe sana. Ona ũmũthĩ no kũrĩ andũ marariraĩ na godfathers makambuni-inĩ marĩa me thĩinĩ wamo. Tiga gwĩtirania na godfather, wĩtiranie na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tondũ ĩyo godfather nĩ Ngai ya mĩhianano na nĩ Ngai ya kĩitaliano na kĩnjemani na kũu na kũu. Nĩ tũgũtuĩria, nĩ ndĩrona hena ũndũ wĩho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro wa godfather nĩ ũhoro mũritũ na nĩ ũhoro wĩ hinya waguo. Ngai arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Andũ nĩ kũrĩ kũndũ andũ macabaibaga mawĩra-inĩ na Ngai, no ti na godfather iria imandĩkithĩtie kana arĩa mena ũkũu. Na nĩ mũgwĩtĩkania nani tondũ mwanandĩkithio kũndũ. Ngai amũrathime. Godfather yaku no. Godfather yaku no ĩkorwo arĩ tataguo. Godfather yaku no ĩkorwo arĩ your cousin. Godfather yaku no ĩkorwo arĩ your brother. Bwana asifiwe sana. Nĩ thengagio. Tondũ nĩ ngai ya mĩhianano. Ndwĩhokaga Ngai, wĩhokete anko yaku ũcio ũkwandĩkĩte wĩra. Na nĩ ũmenya ndangĩgwĩka ũru. Wĩhoke Ngai, tiga kũnjĩhoka. Tiga kwĩhoka mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, wĩhoke Ngai. Bwana asifiwe sana. Yes, Italian Mavies. Nĩguo twerwo nĩ Pastor Grace Roman. Wĩhoke Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Laodikia mwandĩkĩre atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga we, Ameni, o we mũira ũrĩa mwĩhokeku na ũrĩa wa ma. Ngai ũrĩa mwĩhokeku witũ nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ici ingĩ na ciatwandĩkithia mawĩra nĩ ngai cia mĩhianano. Tũtibatiĩ gũciĩhoka. Ndũbatiĩ kũruta wĩra tondũ wĩna Godfather. Ndũbatiĩ kwaga kũruta wĩra tondũ nĩ ũkũrĩrio. Ta rĩu mũthuri ũcio tondũ nĩ atwandĩkithĩtie wĩra tũrĩ andũ aingĩ, Karanja Cũtha, nĩ kwamenyekanaga andũ arĩa andĩkithagia nĩ andũ ehokeku, nĩ arĩ ngumo ĩyo. Tũtiamũconorire, no he kamũndũ kamwe kendire kũmũconorithia na medical, na gatome, kabũnjĩte medical. No gatagatĩ-inĩ ka andũ twendi thate kĩndũ rĩ, hatikĩaga kabegũ kamwe koru. Gwatuĩkaga atĩrĩ, ameletwa na nani? Na Karanja Sugar. Huyu anakuanga na watu wazuri wa kazi, sijui anawatoanga wapi. Hakuna watu wake wako na issues. Wengine ni mapasta, wengine ni wazee wa kanisa. Bwana asifiwe sana. Rĩtwa rĩu rĩgakorwo rĩrĩ, ona ũgakorwo nĩ ũrathondeka rĩtwa rĩa mũndũ ũcio kwandĩkithĩtie hau. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amwĩke wega. Hĩ, ng'ani arehage andũ ega a wĩra, ndiũĩ kũrĩa marutaga. Nĩ ta athiaga kũmathomithia matikamũhaibice. Lakini uko wako kivyako. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Menyerera ndũkae gũtuo ume kanua-inĩ ka Ngai nĩ tondũ wa kwaga gũtua matua. Na Ngai nĩ twamenya ũmũthĩ na nĩ twataũkwo. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũhonoka, uga thutha wakwa, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, hotithia gũtua matua mega na marũmu nĩgetha ndũkandue nyume kanua-inĩ gaku. Na niĩ nĩ ndatua matua ma kũhonoka na kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Theria, ũnjohere mawĩhia na mawaganu makwa Ngai, na ũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Na niĩ ndatua matua mega na marũmu ma gũkumbũra thĩ ĩno yothe. Andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano na ũkahe muoyo wa tene na tene. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Nĩ thengiũ Ithe wa muoyo nĩ kũhonokia athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa kwandĩka marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũmatigithũkania na waganu wa thĩ ĩno na wamahotithia gũtua matua ma kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Marĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Wega waku naguo reke ũmaigane, kiugo gĩaku reke kĩmatongorie. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha amarute na amathomithie wega wa matu-inĩ na ũtugi wa matu-inĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Rwĩmbo rwa kuma na mũgĩo na mũgĩe na wega wa Ngai, mũgĩe na thayũ wa Ngai, na mũhote gũtua matua mega na marũmu ma kũinamĩrĩra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Shalom, shalom, shalom. Theophilus.